Ndũngĩruta ũhure. Ũhoro nĩ ũrĩa wahithirwo imenyi na njeki. Airĩtu acio. Aya, Martin. Harĩa ũkũgaire ndirahona. Thank you. Yes, sir. Gatonye wa mbere ndacokia ngatho mũno. Thank you. Kameme kau ka mũingĩ nĩ station ĩnyitagĩrĩra mũno. For sure, yeah. Mũini wakwa. Twana wega. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie music yakwa nginya haha nginya thaa ici, nĩ ngũcokia ngatho mũno ona makĩria we Bwana Gatonye. Thank you. Thank Nĩ you. ũkoretwo ũnyitĩrĩire mũno. Na harĩ ũndũ wakorwo wera mũthikĩri wa mũrĩ Martin wa Janet nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ macinani-inĩ. Agathiĩ ũguo akĩhunjagia ũhoro wa Ngai, kĩgoco macinani. Ndambĩrĩirie kũrĩa Keno, ngĩcoka ngĩthiĩ Ndumberi. Rĩu harĩrĩirie gũkora andũ a Naivasha. Naivasha twambararie Ngai. Na gĩtũmi kĩrĩa thurĩte gũthiĩ Naivasha, he rwĩmbo ndĩrainire nĩ twaina haha, rũretwo "Tũrenda Thayũ". Naivasha ndeka research hanini yakwa ĩrĩa ndĩrekire, nĩkuo gwacokeire thayũ. Na atongoria a bũrũri maikarire thikũ 21 na bũrũri nĩkuo wacokeire thayũ. Rĩu tũgathiĩ kwĩra mwathani wega, tũkĩraga mwathani tũtikenda mbara rĩngĩ na tũtikenda maũndũ ta mau rĩngĩ macoke. Na tũgoce Ngai mũno. Koguo andũ a Naivasha, mweri 24 Novemba nĩ meterere Martin wa Janet na kameme kayũ ka mũingĩ, tũke twambararie Ngai na tũmũkumie. Rĩu njuge atĩ Ngai nĩ mwega tondũ Ĩndĩ ũguo sure. mũkoretwo mũnyitĩrĩire. Thank you mũno. Aya, asante sana. Asante sana. Thank you, Martin. Ndingĩrigwo nĩ gũcokeria bandi ĩno yakwa ngatho ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtwo Mboya. Ĩgacoka Mũhũri wa ngita. Ĩĩ, mũhũri wa ngita. Ĩgacokerio nĩ brother ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Sami wa Ndarama. Ĩgacokerio nĩ ũngĩ wĩtagwo Mwangi wa keyboard, ũngĩ wĩtagwo Mbũrũ wa bass. Backup yakwa nyenda mũno ĩtagwo Ibu. Na brother ũngĩ wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tuma nake egwĩtwo mũndũ gũkena. Andũ angĩkorwo itarĩ nao rĩ, ndingĩina ũguo ndaina ũguo. Ngai mũrathime, nĩ wĩra mwega. Thank you. Mũkenagia andũ magakena. Asante. Yes. Martin wa Janet, Ngai atũre akũrathimĩte. Amen. Thank you. Asante sana. Haya, ĩno nĩ ndũrũ ya andũ arĩa tũgwĩkĩrĩra ciringi 5,000.